Mwana akoragwo arĩ kĩrathimo kuma kũrĩ Ngai, no thutha wa Jane Gathoni kũrathimwo na ciana ithano, nĩakorire akĩũria Ngai ciũria kuona ciana ciake ciothe cikoragwo na mawathe, ũndũ ũrĩa watũmire nginyagia atirikwo nĩ mũthuri wake. Gathoni ekorire agĩthamĩra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kuma mwena wa Molo na Ikuru thutha wa ngahĩha cia gĩthurano kĩa mwaka wa 2007 2008, no ndaigana gũtiga ciana ciake na thutha. Wetu tukafika mahali hapa, yani kwa uwezo wake Mungu. Ona thengia wa gũkorwo atĩ ndarĩ na mũthuri, wendo wa ciana ciake ndũrĩ wahuahua ona mũthenya ũmwe, ona thengia wa atĩ nĩwe ũmekagĩra maũndũ mothe. Wa mbere akegwĩtwara akinya handũ hangĩ, na ndathiĩ thibitarĩ mwana ũcio akoneka no mwega tondũ physically yake no njega. Rĩu ihinda rĩa gwĩtwara magũrũ makaga gwĩtwara makaga hinya, ũrĩa ũngĩ ningĩ ndaheo agathiĩ otaguo, mathiaga maumanĩte thutha otaguo. Wĩra wa ibarũa, kũrĩmia ona andũ a wendi mwega nĩo matũragia bamĩrĩ ĩno. Gathoni akiuga kĩrĩa kĩmũheaga mwĩhoko nĩ kuoya ciana ici ta iheo kuma kũrĩ Ngai. Mũrathe ĩno yakwa hau arĩ ndarĩ ũndũ angĩhota tiga kwĩhe irio, ndĩmuoyaga ngamũiga nja ngahota riũa, akiuma hau ngamuoya ngamuha icio rĩrĩ tondũ ndarĩ ũndũ angĩhota. Na thengia wa gũkorwo na mawathe, ciana ici nĩ ciĩkĩte kothi citiganĩte na oho marĩ na taranda cia mwanya. Rĩu mũndũ arehe kĩraka agekĩrĩrwo, nake Jona nake arĩ wa iratũ, nake nĩ atumaga iratũ, o repairs gũtuma iratũ tondũ tingĩona ngothi cia gũtuma kĩratũ kĩerũ. Nake Sami na Ng'ombe matumaga itambaya na rũbaũ tondũ wĩra wao gũtirĩ ũndũ ũngĩ mangĩka tiga o moko, kũrutithia moko mao wĩra. Na hihi arĩa mariganĩtie maugaga atĩa igũrũ rĩa mũtumia ũyũ? Rĩu ndingĩũria ona arĩa atongoria arĩa meho, nĩ kũrĩ bamĩrĩ nyingĩ itehotete, ndingĩmũria ona inyuĩ kũrĩa mũrĩ mũgerie gũteithĩrĩria bamĩrĩ iria citehotete kũringana na ihinda-inĩ rĩrĩa tũrahetũkĩra, twĩ na ihinda iritũ rĩa mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Gĩkũyũ augire wothe tikwĩremwo na bamĩrĩ ĩno ona thengia wa gũkorwo ĩrĩ na ciana cihana ũũ, ciothe cirĩ na mawathe, ciothe cirĩ na taranda itiganĩte, irahota gwĩtumĩra maburana na ikahota nginyagia kũina na gũtunga nyĩmbo ciĩna cama. Na kwĩragwo nĩ wega gũcokeria Ngai ngatho nĩ harĩa wĩkinyĩtie ona wĩ mũgima ũguo wĩ mũgima. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahũha Ngũgĩ.